Nĩ wega mũno, ndona nĩ mwandũmĩra ndũmĩrĩri njega na nyingĩ mũno ciĩgiĩ mũgeni ũcio tuma nake ũgwĩtwo Pastor Gatei akĩina na mwakiuga nĩ aina wega. Rĩu reke tũingĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, tũkĩrora cancer ya mahĩndĩ. Na cancer ĩno ya mahĩndĩ twĩna ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Michael Maru. Michael Maru nĩ orthopedic surgeon na nĩ agĩkinyĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndagĩtarĩ, kũhana atĩa? Ũhoro waku? Tina ũru. Ndagĩtarĩ, ndiendaga kũriganĩrwo kwanyu nĩ Nyĩrĩ. Ĩ, gwitũ nĩ handũ hetagwo Kĩangai. Kĩangai. Mũhaka-inĩ wa Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga. No tũrĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, Kĩangai nĩ ndahona. Nĩ hoyaga barabara ya kũingĩra Barisho. Ĩĩ, kũu rĩu nĩ kĩanda waingĩra, rĩu ingĩrĩte kũrĩa ĩtagwo Deer Division. Dia. Ah, karibu sana gũkũ gwitũ. Mũrĩ o harĩa orthopedic spine. Harĩa ũguo Upper Hill, yes. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ, ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie, wambe ndagĩka ici kĩndũ tũtana break, wambe twĩre ũhoro wa cancer ya mahĩndĩ, tondũ rita rĩrĩ nĩ ũrona cancer, andũ nĩ manjĩtie kwaria ũhoro mũno wa mũrimũ wa cancer, cancer nyingĩ. Kumbe atĩ cancer mũndũ ahona nĩ yumaga, angĩkorwo tarĩu arĩ na cancer ya mahũri, no yume ĩthiĩ mahĩndĩ-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ wega twambe tuge cancer nĩ kĩ. Na rĩtwa cancer ya mahĩndĩ rĩ, rĩtwa rĩu nĩ nganjaga mũno, tondũ rĩu cancer, mũndũ erwo na cancer eciragia rĩu maica make nĩ mathira. No cancer ĩgayanagio maita merĩ. Harĩ cancer ĩrĩa ĩtheremaga ĩgathiĩ part ingĩ cia mwĩrĩ, na he cancer ĩrĩa ĩikaraga ihĩndĩ-inĩ. Koguo cancer nĩ hĩndĩ ĩrĩa cells cia ihĩndĩ cianjĩtie gwĩka multiplication, kana tuga ikaingĩha Igaciarana. hatarĩ na gĩthimi, igaciarana na ikongerereka atĩ mwĩrĩ ndũngĩhota gũ control ũguo kũrathiĩ na mbere. Rĩu tũkamĩta nĩ cancer. Na wona ciuma hau, ciumaga hau igathiĩ handũ hangĩ. Koguo ĩyo nĩyo ĩtagwo rĩu ũkaigua nĩ ciatuĩka stage 4. Koguo cancer ya ihĩndĩ yanjagia ihĩndĩ-inĩ. Ĩĩ. Na gwĩ cancer na noyo leukemia. Ĩhĩ, rĩu ihĩndĩ rĩ rĩkoragwo na indo nyingĩ mũno. Wona ihĩndĩ rĩna mĩkiha ĩrĩa ĩtwaraga thakame ihĩndĩ-inĩ, harĩ mĩkiha ĩrĩa ĩtwaraga mwaki ihĩndĩ-inĩ, na harĩa gatagatĩ ka ihĩndĩ rĩ, harĩa twĩtaga tombo wa ihĩndĩ rĩ, hau nĩho thakame ĩthondekagĩrwo, nĩho twĩtaga bone marrow. Rĩu cancer ya leukemia yanjagia in the bone marrow, ti ihĩndĩ-inĩ, nĩ harĩa gatagatĩ harĩa thakame ĩthondekagĩrwo. Rĩu cells iria ithondekaga thakame na nĩcio twĩtaga red blood cells, iria ikuaga oxygen kana igakua nĩgetha mũndũ akorwo na mĩhũmũ ya mwĩrĩ. Nacio iria ciĩtagwo white blood cells, iria igitagĩra mũndũ harĩ mĩrimũ, igatuĩka nĩ ciagĩa na mũrimũ ũgwĩtwo cancer, ika multiply na njĩra ĩtangĩhota gũkorwo na control. Na hatirĩ handũ ĩtangĩthiĩ, tondũ mwĩrĩ wothe nĩ ta mahĩndĩ. Nĩ ũguo, ĩrũkaga mwĩrĩ wothe. Ta twĩre ũtiganu wa leukemia na cancer ya mahĩndĩ. Rĩu nguga ihĩndĩ, ũngiuga cancer ya ihĩndĩ rĩ, tũgayanagia cancer cia mahĩndĩ maita merĩ. Harĩ cancer ĩrĩa yanjagia ihĩndĩ-inĩ, na harĩ cancer yumaga kũndũ kũngĩ ĩgoka ihĩndĩ-inĩ. Ta rĩu mũndũ angĩgĩa mũrimũ ũgwĩtwo prostate cancer, nĩguo twĩtaga ngaĩ ya ũciari, ngaĩ ya ũciari. Harĩ ngaĩ ya ũciari nĩyo harĩ andũ arũme. Mũrimũ ũcio nĩ umaga hau ũgathiĩ mahĩndĩ-inĩ ma mũgongo. Ũnyite cancer ya mũthiori, kana tuge colon cancer, nĩ yumaga hau ĩgathiĩ ĩkaingĩra mahĩndĩ-inĩ. Na harĩ atumia ĩrĩa ĩtongoretie mũno nĩ cancer ya nyondo, nĩyo twĩtaga breast cancer. Yakinya stage 4 ĩingagĩra mahĩndĩ-inĩ. Koguo tũganagia mĩaka, tukauga mũndũ wa mĩaka kuma 50 kwambata angĩũka na cancer ya ihĩndĩ, maita marĩa maingĩ cancer ĩkoragwo yumĩte kũndũ kũngĩ ĩgoka ihĩndĩ-inĩ. No mwana wa kuma mĩaka 10 nginya 20 angĩũka na cancer ya ihĩndĩ, ĩkoragwo yanjĩtie ihĩndĩ-inĩ. Na ũranjĩra tarĩu no wega gũkĩgweta, tondũ nĩyo ĩra tarĩu cancer ĩno ya mahĩndĩ ya leukemia nĩyo ĩroragire mũndũ ta Bob Collymore. Ĩno yake ĩrarĩ ta ĩrĩkũ? Ĩno tũkuga nĩ ĩrĩkũ? Rĩu nĩyo tũkuga yanjĩtie harĩa bone marrow-inĩ. Koguo cells ciao ti cells cia ihĩndĩ, no nĩ cells cia thakame. Na ndakwĩra harĩa ũguo harĩa twĩtaga tombo wa ihĩndĩ. Na nĩwona nginya andũ makoragwo na tombo wa ihĩndĩ. O ta ũrĩa tũkoragwo ũngĩuna ihĩndĩ rĩa mbũri harĩa gatagatĩ, ũguo nĩguo ĩkoragwo ĩhana, nĩ very soft. Ĩyo nĩyo ĩtagwo bone marrow. Na hau nĩho thakame ĩthondekagĩrwo. Na hau nĩyo yarĩ cancer ya hau. Nĩyo yarĩ ya Bombe. Koguo ĩngĩkorwo nĩ ta kara gaka na nĩ ihĩndĩ-inĩ rĩa kara gaka rĩ, ihĩndĩ gatigũkĩrengwo. Ĩĩ, rĩu unfortunately ndũĩ thakame nĩ ĩracera mwĩrĩ wothe. Koguo rĩu yumaga hau ĩgakorwo nĩ ĩ mwĩrĩ wothe. Na yacera ĩthiaga na cells cia cancer cithiaga gũciaranĩra kũrĩa guothe ciathiĩ. Handũ hothe ciathiĩ. Ĩĩ, na makĩria mũno harĩ mahũri, harĩ gũka na ini. Tondũ thakame yauma mwĩrĩ wothe yambaga kũgerera hau ini-inĩ, ĩgacoka rĩu ĩgathiĩ ĩgathambio. Rĩu kũu ĩracera, kũu nĩkuo ĩthiaga ĩgĩtigaga cells cia cancer. Na nĩkĩo yambaga kũingĩra mahũri, tondũ no nginya thakame yũke mahũri nĩgetha ĩheo oxygen, rĩu ĩcoke ĩhũrwo mwĩrĩ wothe nĩ ngoro. Yaingĩra hau mahũri-inĩ ĩgatiga cancer cia cells hau, cancer cells hau. Rĩu ũguo nĩguo ũguo mũrimũ ũgatherema. Nĩ harĩ ũndũ mũndũ angĩgirĩrĩria cancer ya mahĩndĩ? Rĩu cancer ya mahĩndĩ kwĩragwo causes gũtiũĩkaine biũ causes nĩ kĩ, no nĩ tũĩ harĩ indo twĩtaga predisposing factors, kana maũndũ marĩa mangĩtũma ũgĩe na cancer. Ũndũ wa mbere nĩ mũciarĩre kana ũrĩa ũciarĩtwo. Tauga rĩu tũmĩtaga genetic. Koguo gũtirĩ mũndũ ũĩ genes ciake ũrĩa ihana. Tondũ nĩ kũrigagwo atĩrĩrĩ, aya nĩ andũ erĩ maheo predisposing factor ihanaine. No ũyũ nĩ agĩa cancer, no ndanagĩa cancer. Koguo no nginya hakorwo harĩ kaũndũ kangĩ makĩria indo icio ciĩ gũkũ gwitũ iratũma andũ magĩe na cancer. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo radiation therapy. Tondũ mũndũ angĩgĩa cancer ahũrwo ĩrĩa ĩtagwo radiotherapy, dose ĩyo ya radiotherapy ĩkoragwo ĩrĩ high mũno, no ĩtũme mũndũ agĩe cancer ya ihĩndĩ. Na nyambe ngũrie atĩrĩ ndagĩtarĩ, na nĩ ciũria cirorio rĩ, radiotherapy na chemo nĩcio ndawa cia kũhũrana na cancer, nĩguo njĩra ya gũthondeka cancer? Rĩu kĩndũ kĩa mbere waigua mũndũ ena cancer rĩ, mũndũ ambaga kũmenya, no nginya wambe ũmenye nĩ stage ĩrĩkũ ĩyo enayo. Stage ya mbere tugaga cancer stage 1 nĩ hĩndĩ ĩrĩa cancer ĩikarĩte harĩa ĩrĩ na wahũra mbica ciothe ũkonania ndiumĩte hau. Rĩu stage 1 na 2, koguo ĩyo no ũthondeke na gwĩkwo chemotherapy, na rĩngĩ nginya no ũrute kũgũrũ. Nĩtũtinagia kũgũrũ nĩgetha ũgitĩre mũndũ ũcio cancer ĩyo ndĩkauma hau ĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Cancer stage 4 ĩthiĩte ĩgacera nginya ĩgakorwo kũrĩa ini kana kũrĩa mahũri-inĩ. Rĩu ona ũngĩruta kũgũrũ rĩ, ndĩgũteithia mũndũ ũcio ũguo mũno tondũ rĩu nĩ ĩtheremete. Koguo rĩu depending harĩa ĩrĩ rĩ, nĩho mũndũ adecide kana gwĩka chemotherapy kana radiotherapy. Ĩkwĩgitĩra tondũ rĩu twakĩarĩria ũhoro wa gũthondeka, ĩ mũndũ angĩenda kwĩgitĩra tondũ cancer ya mahĩndĩ nĩ yamakia? Cancer ya mahĩndĩ tũtikwaria ũhoro mũno mũno ũhoro wa cancer ya mahĩndĩ, no kwĩgitĩra harĩ cancer rĩ, gũtuĩka ũndũ wa mbere ũtũmaga mũndũ agĩe cancer kana risk factor nĩ smoking na kũnyua thigara. Kũnyua thigara, na akorwo nĩ cancer ya riũngũ nĩ kũnyua njohi mũno, koguo ĩyo nĩ kaũndũ kangĩ. Koguo alcohol, too much excessive alcohol, na gũkorwo rĩngĩ sedentary, ĩrĩa tugaga mũndũ gũikara maica matarĩ active, ndareka tizi, araikara o ũguo handũ hamwe. Ĩtuĩkaga na ningĩ kũ avoid rĩu indo ici ingĩ chemicals, ta tugaga rĩngĩ gũikara andũ aya marutaga wĩra na indo chemicals, kwĩgitĩra magĩkĩra mask. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ meragwo ũguo, no tũkinya harĩa mũico tuge kaingĩ tũtiũĩ, mũndũ kaingĩ ndamenyaga cancer yarehwo nĩkĩ. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Na nĩguo ĩgiria andũ gũthima, tondũ rĩrĩ ona mwĩ ndagĩtarĩ ngwĩciria nĩ mũramaka, tondũ nginya ona tiga rĩu inyuĩ andũ ndũĩ mambaga gũthiĩ rũraya mecirĩtie atĩ Kenya gũtirĩ na marigĩtarĩ a kũigana, magathiĩ nginya na kũu na gũkarema. Nĩkĩ kĩratũma mũreme nginya mwĩ marigĩtarĩ? Ĩĩ, nĩ arĩ ndeto ĩno nĩ yarĩrĩirio mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere. In fact andũ maroiga cancer rĩu nĩ ĩtuĩkĩte kĩng'ũki nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. No maũndũ marĩa tũĩ nĩ atĩ cancer nĩ ĩkoretwo kuo. Ngwĩciria ũndũ ũrĩa ũteithĩtie mũno rĩu nĩ atĩ nĩ kũgĩte na njĩra cia kũ discover cancer kana test iria irekwo, na andũ nĩ matuĩkĩte aware, ũkagĩa na ũmenyo atĩ ĩno no ĩkorwo ĩrĩ cancer. Koguo andũ marakinya harĩa andũ tene, harĩa ndagĩtarĩ tene magathondekwo. Rĩu na mahĩndĩ maitũ, na mũndũ atikĩra andũ atakĩrĩ ihĩndĩ rĩ, ithuĩ tigũkiuga mũndũ othe akĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũkĩrwara cancer na ya mahĩndĩ? Ĩĩ, cancer, compare cancer rĩu na maũndũ maya mangĩ ta arthritis kana maũndũ maya mĩrimũ ĩno ĩngĩ rĩ, cancer ĩrĩ o harĩa thĩ. Ona igua kwĩna cancer ya ihĩndĩ rĩ, ti nyingĩ ta ũrĩa kũrĩ mũrimũ wĩtagwo arthritis kana mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya mahĩndĩ. Haya, rĩu ndĩrenda rĩu ũtwĩre ũhoro wa ciũria iria rĩu nĩ kahinda ga gũcokia ciũria nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Haya, ũroria atĩrĩrĩ, cancer ya mifupa inaweza kuwa treated aje ikiwa kwa mfupa? Nĩ Shami Manye kutoka Nairobi. Ĩĩ, tũguo twauga ĩdependaga na stage. Kũngĩnyita ĩrĩ stage ya mbere, rĩmwe mũndũ athiaga akorwo nĩ harĩa cancer haha iru-inĩ harĩ ciana, nĩ tũthiaga rĩmwe tũkaruta kũgũrũ kũu, tũgatinia kũgũrũ nĩgetha tũ save maica ma mwana ũcio. No kaingĩ cancer ĩngĩnyitwo yendaga gũthondekwo na kĩndũ gĩtagwo chemotherapy nĩgetha rĩu ũkĩnyihie cancer cells icio. Haya, mũndũ ũngĩ kanjĩra atĩrĩ, ndagĩtarĩ nĩ wa gwitũ kĩa Ngai na ndakena mũno, ta ndarĩria peritoneal carcinomatosis nĩ ĩhonagwo na nĩkĩ kiugo? Nĩ mũndũ gwĩtwo Grace Mũrĩmi. Ĩĩ, rĩu ĩyo ti area ya kũreka njuge niĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ. Hau araria ũhoro nĩ mwena ũtarĩ wa general surgeon, na ngwĩciria nĩguo gwethera ndagĩtarĩ ngũcokia cia mwena wa general surgery. Ĩĩ. Haya, ũndũ ũngĩ kanjĩra atĩrĩrĩ, mamangu alianguka 2006, akavunjika mguu na hiyo mguu ilikuwa inafura na inajaa maji. Dokta anakuja anafuruta hiyo maji, inafungua na ilipona, lakini jana nilipigiwa simu nikaambiwa venye yako sahii hawezi amka na hiyo makoti ilianza kumuuma tena. Hiyo inaweza kuwa ni kansa? Rĩu cancer kũimba iru kaingĩ ti hau kũgĩa maĩ iru kaingĩ ti cancer, tondũ tauga cancer ĩ ihĩndĩ-inĩ, ndĩrĩ joint-inĩ. Joint ndĩgĩaga cancer ũguo. Cancer ĩkoragwo ihĩndĩ-inĩ, koguo ũngĩona mũndũ aragĩa maĩ harĩa joint-inĩ, kaingĩ nĩ arthritis kana mĩrimũ ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ. Haya, ciũria nyingĩ iroka rĩu ithuĩ ndikũria no marĩaria kwaria ũhoro wa mahĩndĩ na marũngo. Nĩguo. Tondũ rĩu ona twagweta, ona twathiĩ cancer-inĩ ĩno ya mahĩndĩ, tondũ ĩrĩ o kuo na no wakĩnjĩra ti nyingĩ mũno rĩ, nĩkĩ kĩratũma mahĩndĩ maitũ na kĩrĩa ona rĩmwe ti gũkũra magatura na kũgondoka na gũtura piũ? Harĩ ĩyo nĩ ĩkũ depend na age, no okorwo nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 50 kwambata, kaingĩ nĩ arthritis. Arthritis nĩ nyingĩ biũ, reke tuge ũguo. Na ũkĩnjĩra kwĩ mĩthemba ĩigana ũna ya arthritis. Ĩĩ, arthritis ĩkoragwo mĩthemba 5. Mũthemba wa mbere nĩ ũrĩa twĩtaga osteoarthritis ũrĩa ũkaga na ũkũrũ. Ĩyo nĩ ya gũkũra. Ĩĩ, tũtirauga mũndũ nĩ gũkũrũ, tũrauga joint ĩyo yake nĩ yakũra. Ndũĩ njĩra ya kwĩra kwĩra aya tũnderire atĩ ĩno nĩ cancer gũkũrũ akĩnjĩra ndarĩ arakũra, no warora ũkona tuge ndĩrera nĩ mũkũrũ, ndauga joint ciake nĩ ikũrĩte. Nĩacirutithĩtie wĩra mũno. Nĩ wĩra ũrĩa irutĩte. Cancer ya kerĩ nĩ ĩrĩa ĩtagwo rheumatoid arthritis, nayo nĩ ya gũciarwo nayo, ĩrĩa ĩffectaga joint, ĩgaform ũkona ciara cia mũndũ nĩ ciogomire, ndangĩhota kũnyita kĩndũ. Cancer ya gũkũ ciara ĩyo twĩtaga rheumatoid arthritis. Cancer ya gatatũ nĩ ĩrĩa ĩtagwo gout arthritis, ĩnyitaga kaingĩ ĩnyitaga athuri, ndirĩ ndona mũtumia nĩ arĩa mendete gwĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Kũnyua. Kũnyua Gout, na gũturwo nĩ kũrĩa gout. kanyama. Rĩu ĩyo nĩ gout. Acio Arthritis ĩngĩ. Ĩyo nĩ arthritis. Ya kana nĩ ĩrĩa ĩtagwo septic, gũkaingĩra mahira joint-inĩ, ĩgetwo septic arthritis. Ĩyo nĩ mahira joint-inĩ. Na ya mũico nĩ ĩrĩa yũkaga nĩ gũkorwo nĩwagĩa na nguraro joint-inĩ, tũmĩtaga traumatic arthritis. Ĩkanyita imwana ici nini, ici itwarithagia nduthi, ikagwa na nduthi, akagũthwo iru, akagĩa arthritis ena mĩaka 20. Ĩyo nĩyo rĩu tũrona rĩu nĩ ũndũ wa nguraro cia barabara, especially andũ aya matwarithagia nduthi. Ĩrĩrĩ ĩyo andũ maraturwo nĩ mũgongo na kĩrĩa nĩ ũndũ wa stress, atĩ mũgongo ũgatura na ngingo igatura nĩ ũndũ wa stress, nĩ kũrĩ? Ĩyo ti cancer, of course, na ti arthritis. Ĩyo rĩu nĩ mathĩna ma muscles, na ĩyo nĩ posture, tondũ ingĩ mũndũ gĩtĩ gĩake araikara obici ti wega, ti kĩega, koguo macio nĩ maũndũ ma nyama. Ĩĩ, ndathiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri iria mũrathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio. Kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo tũma, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Na ndagĩtarĩ Michael Maru, Njoroge, niulizie multiple myeloma no cancer gani and how can it be managed? Multiple myeloma ĩyo nĩ ndũ? Ĩyo rĩu nĩ cancer ĩhĩ cancer ya harĩa bone marrow, tondũ tugire leukemia ĩrĩa ya kũhurũkia kũrimũ, ĩno rĩ nĩ cancer rĩu ya cells ĩngĩ. Tugire leukemia nĩ ya cancer ya red blood cells na white blood cells. Hau thĩinĩ hau cells hau bone marrow rĩ, harĩ ga cell getagwo plasma cell. Ĩĩ, kau nĩko kagĩaga cancer, ĩkaingĩra rĩu ĩkarĩa ihĩndĩ kuma bone marrow, ĩgetwo multiple myeloma. Nayo ĩthondekagwo na chemotherapy na ndawa ici tũkugaga cia Ona ĩkorwo nĩ ihĩndĩ rĩ na kũu thĩinĩ biũ? Ĩkũnyita mahĩndĩ mothe nginya ma mũtwe. Ũguo nĩguo, ĩyo nĩyo multiple myeloma. Multiple myeloma, eh? Haya, nĩ tũracokereria na mũndũ ũngĩ akanjĩra mtu anaweza pata cancer juu as a result of an accident. Rĩu ngagĩa accident rĩ, hau wagĩa hau ha ihĩndĩ rĩaunĩkĩra rĩ, no hagĩe cancer? Aca, tũtiguĩte ũguo, no kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ nona kĩronda gĩkĩ gĩtagwo kĩronda kĩa ndĩra. Kĩa ndĩra, Gĩkĩ, gĩtahonaga. Kĩrĩa gĩtahonaga nĩ gĩthiaga ũguo gĩgatuĩka cancer, no ti cancer ya ihĩndĩ, gĩtuĩkaga cancer ya ngothi. Koguo ĩtagwo skin cancer, skin cancer. Koguo kĩronda gĩtarahona rĩ, nĩ wega mũndũ one ndagĩtarĩ, nĩgetha rĩu mũndũ oe kanyama kanini hau ũguo, athiĩ gathimwo kuone kana cells icio ciĩ hau nĩcio iragiria ĩhone, tondũ ĩyo nĩ cancer. Ta rĩu cancer ĩgĩkorwo ĩraimire ihĩndĩ-inĩ, ĩroka mahũri-inĩ rĩ, no ũthime ihũri ũmenye riumĩte, ndagĩtarĩ no amenye yumĩte ihĩndĩ-inĩ? No waria wega mũno, tondũ kaingĩ rĩu ithuĩ tũrona mũndũ okĩte akauga nĩ gũkĩra ndĩrokĩraga, ihĩndĩ rĩakwa rĩroinĩka rĩrĩ rĩa rũhonge, na gũtirĩ ũndũ ekĩte. Waruta cells icio ciĩ hau hau ihĩndĩ-inĩ, wakora nĩ cells ta cia breast, ta cia nyondo, kana cia cancer, kana ngaĩ ya ũciari, ũkamenya rĩu ĩyo nĩ cancer Ya na mũthiori. yumĩte mũthiori, yes. Nĩ wega mũno, tũracokeria thĩ akende gatarĩ kũraya. Mũthĩ tũrarĩria ũhoro wa mahĩndĩ na makĩria nginya cancer ya mahĩndĩ. Twĩna ndagĩtarĩ Michael Maru. Korwo na kĩũria kana woni, nĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũciamũkĩra namba itũ ya SMS 22488. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.